Akenete oge. Ngoretwo ndike miaka 30 kuri na cai. Ya kuri kene bara twaro ire se ranka. Wina idathi. Bara yo reke ngori ni twari mbere na kifaru. Ndone makira gicagi. Rire twirirwo. Giguthuka uguo ndio tigetie munzu. Ici ko iteto cia kuhaya thigara ndio tigetie kindu. Do you have nothing to show after all the years? Ni ndaga ile meko ndara ikudio thati ando itoi na nduri ya kuma no hana kuma handana meko mato uguo uhituke hake hejo yothe ni ngai nginya uikuruka kwa mugi kuyo hituka kwa doctor kama wara neti iyo yothe ndaroraga uguo ndaritho ngikera ngaira cia yuchi riu ndaga meko ndeyo no ngurira ka ngumu nikiki uraria ri ndio tigetie thigara nyuna uneo ngukwira atiriri ni ndagitari guthece cinda no ngurira no njethe mukia nditoro kongotha guthoguo njoya kuingeria brani ura na so neke tete no njwe kange ukainukia ndeto icio gicagi at the after it. My God, if you ever stay somewhere without growth, growth, you are a loser.